Nĩ matangi ma kũiga maĩ marĩa maheanĩtwo nĩ gĩkundi gĩa Child Fund kũrĩa atumia arĩa maheanaga motungata kũrĩ ciana iria itehotete, itanya rĩao arĩ kũgacĩrithia ũtheru nĩguo kũhũrana na homa ũgwati ya COVID-19. Akiaria hĩndĩ ya kwamũkĩra indo ici, mũnini wa County Commissioner wa Machuru Boniface Mwenda augĩte magũtigĩrĩra atĩ watho wa curfew mwena ũyũ nĩ warũmĩrĩrwo na arĩa manyitĩkana magĩthiĩ mũgarũ na watho ũyũ nĩ marĩigagwo keheri-inĩ thikũ 14, gũkũ akiuga andũ atatũ nĩo maigĩtwo keheri mwena ũyũ. Wale ambao hawatii, hiyo nimesema ya kwamba ni quarantine ya siku 14. Ukimalizana siku 14 sasa, kwa sababu ni uamuzi wa serikali, ndio tunakupeleka kotini. Alafu unasugua, unaanza na huko ndani na unahakikisha kila sehemu ambayo unasugua unachukua sekunde 5. Unasugua upande wa ndani. Oho augĩte matangi maya nĩ mekũigwo kũndũ ngũrani gĩcagi-inĩ gĩkĩ nĩguo mũingĩ mwena ũyũ ũgĩe na kanya ga gwĩthambaga moko mahinda kwa mahinda ta ũrĩa thirikari yendekithĩtie, na oho mathomithia mũingĩ gwĩthamba moko na kũrigĩrĩria gũtamba kwa homa ya coronavirus. We are working in partnership other NGOs around like Nalala, also with the national government, and we expect the national government to take over to ensure they feel what this sounds, so that this one is sustainable to avoid vandalism. And we expect the national government to come in so that we can partner more, especially to identify those families that are still vulnerable and they need more support, especially. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa Child Fund Cyprian Muriuki augĩte mekĩte itemi rĩa kũgita atumia arĩa maheanaga motungata kũrĩ ciana iria itehotete, kuona atĩ nĩ matukanaga na ciana icio kaingĩ. As a child-focused organization, we want to make sure the caregivers are safe, so that when they are safe, we know also the children and they are at home, they are also safe. So we are advising the caregivers to make sure they use the water tank, they wash their hands, they make sure they observe the guidelines that have been issued by the government, safe distancing, so that they make sure when they are sick, also their children are safe, especially as the children are at home. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.